Iende sana. But how are you doing, Baba? I am very fine. Uh-huh. I am very fine. Guy. Eno guori. Ketombe tuone nguo. Etagwo ndithiaga bata muingi. Tarona thutha. Tarore. Tarora mwena uyu ngitiga wangita mwena uyu. Ini thiruki. Eno DJ thia nayo riri. Magongona maria ndamburite. Wow. No ugore ohiki-ini nayo. No ugore ngurerio. Kihinguro kia nyumba. No ndirathire nayo kanitha-ini yakitwo handu gathaka-ini. Marahura moene ngare yoka. Gai. Hora. Ni gutheka. Ogo ni guthekaga. Ni guthekaga. Tugitesena tugwetereire muno dadri. Karibu sana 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 sana. Eta gwomboro wa waja. Karibu sana mwanariri wa Inono TV one mogithire wendete muno makiria uria gukinyagira kuma thaa 4:15 cio tuko muthenya wa Friday tugathie gutukunegereirie mwaga uria wendete muno makiria muthenya wa muthu turi na mburu wa waja na ndukariganira uhoro wegie Rembesha Maisha 525241 niende sana dadri. Karibu sana. Peore dabodila kanore mutidila mutaga nelia taiti mili yataya dhambra mili yataya dhambra. Yone box guitar. Yone box guitar. No one sana. Udhoni dabodila maragita makembu maguru taminyongorokana migambo tagadhuku sha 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 umothe turi nawe Sio mwena mose Kene kangeze Tangaza musimamo Tangaza musimamo Omubeke goririkanie utheke wenda kugugwe uthoni mandangwa uria twirigite nawe Omubeke goririkanie utheke wenda kugugwe uthoni mandangwa uria twirigite nawe Monene wanyakene na iretue Nakanda siatene Zinagamere na kuna Utugi wale monene wanyakene na iretue Nakanda siatene Zinagamere na kuna Atia mariga Matare tiaro mwe Utirio teinaga nenge Anuria rika ria boro na gitao atia mariga Nakana cia tene Oh yeah Karibu sana. Weta wa mwamidi. Kosovo Rosi Aiwa kwa na wani
somo Rosie, my wakwa na wandi Rosie, my dear Rosie, my wakwa na wandi Rosie, my dear Rosie, my wakwa na wandi. Walk it out. Watelezi ya mama eka oke achaloke, watelezi ya mama eka oke achaloke, keloke ne kinene na tuende tevasa, keloke ne kinene na tuende tevasa, tuende te Mombasa na mau, tuende te Mombasa na mau, sinevyo. Rivers of Babylon, where we sat down, where we were, when we remembered Zion. Our rivers of Babylon, where we sat down, when we remembered Zion. Carried us away in captivity, requiring from us a song. How shall we sing a Lord's song in a strange land? When the wicked carried us away in captivity, requiring from us a song. How shall we sing a Lord's song in a strange land? Rivers of Babylon, where we sat down, where we were, when we remember the time. Shut. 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 Ne dokare, where are you? Tride ojigeire. Chico, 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 dona wega mulirikanie, dali, kile kosito. Nekulira nibrarela, Tuguru twakune ko tugu sikoe na tikoneki ne kolera nibrarela Kama ngole na leke poro. Musada, Musiawa, Gatigoro, Boy Boy, Kudrumaito Aqualikiro, Gatigoro, Mieliana, Naturaga, Nakiro, Marina Tomari Venana, you are a Kerada, Maito Jerry, Darionine, Kerada, Boy Boy,
araika magikuruka agikuwa motigaire magithie nake matu-inĩ woi woi aihũrĩ mweri ithatũ mweri wenana riũa rĩkĩratha maitũ njegi narĩo nire rĩkĩratha araika magĩikũrũka agĩkua mũtigairĩ magĩthiĩ nake matu-inĩ woi woi aihũrĩ aihĩ mũthenya ũcio nĩ ndamenyire aba nĩendete maitũ nĩarĩrire mũno mũno woi woi amenya atĩ nĩatigĩrwo kana ithatũ itarĩ mũreri woi kana mũrugĩri woi woi aihũrĩ aihĩ itirĩ mũrugĩri itirĩ mwĩhimai itirĩ mũteri maĩ ũguo nĩguo baba arĩrire Teresa Ngoge na kuona sana mbisha za Alice mwana Naivasha. How are you doing?
gĩthima-inĩ kĩa mwendwa ngurumo ya saba saba ũngĩkathiga nĩ ũkerira nacemanirie na nyarari nyone rĩthaka mũno ona ndĩarĩ na itugunyu ona gathembi ithu ndĩarĩ ayai ndamaĩ no busa ĩniwe gĩthima-inĩ kĩa mwendwa ngurumo ya saba saba ũngĩkathiga nĩ ũke Hey, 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 hey. Yeah. mũthenya ũrĩa wanjĩrire atĩ nĩ ũrĩũka darling kũnjerera ĩndatindirio oro hau haitũngĩambambĩka ũrĩũka rĩ ĩndagũrĩte tũmatuka twĩrĩtwe ro darling atandĩka nĩguo nakorwo mũkondoro nĩ mũkoro ndũkamenye ithethoni uye maiyo ina nĩguo darling you get convinced Yeah. Yeah. Unegakwandĩkenete mũno. Twana. etukumanĩtie ngagũra karobo kanyama ya mbũri inake maitwa ka maguta iciko igĩrĩ Yeah. mathararĩ indiakũrĩtie ĩno nĩ njũ ya hiki nĩ mwendete Yeah. kamũcere jo imatini warũmatirio kĩndũ manera wapicũri nĩguo ndari jamũke and you enjoy the delicacy. Hey. Athaithano nĩ ndarĩkĩtie kũruga mboro akahorera ina ngaigerera tũthaburia mũhu igũrũ itikahore niĩ ndaiguaga mũkinyo ngacomoka na nja njũĩ nĩwe nĩgũthethũka na kũrigwo kaĩ darling ũtĩrire ũyi darling I could imagine kĩrĩa ciara ngokũndĩria ndũkandĩria wakinyire ta thaa 11:30 ngute ngoro no ũkĩnjĩra ndige hĩkĩ ndikamake ndũrainũka wahĩmbĩirie no kĩmumunya ndari kinya ngeita maithori no kĩnjĩra pore na twĩcereirwo gĩkwo hairy touch nĩguo darling ũthakare na ti-itherũ you look beautiful So much. gathakarĩte tawe Guy. tũkĩrĩa wanjĩrire tũrũtago ngĩkũingĩria ngarambĩte Shona. inaniĩ ngeiyorerio rĩmwe ngĩmenya thĩ ganiarua angĩsense ndona irĩtwa rĩangĩ ndwarĩ mũndũre matũtao Hey. Buffalo soldier with the hair rasta. Yeah, Buffalo soldier Oh, one son. with the hair rasta. I'm firing on the rifle. Whoa, whoa. I'm fighting for survival. Regarde Salata. If you know your history, can you tell us where you're coming from? If you know your history, do you know your history, Joy? Yeah, I know my history. Your Yeah. history? Yeah, I know. Can you tell us where you're coming from?
Buffalo Soldier. Why yo yo, why yo yo, why yo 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 yo, why yo yo, why yo yo, why yo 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 yo. Apple, come on. Ekakadira, ekakadira sa. We took a ride on a minibus. Destination in our movie. Arata kwa demo makumuno. Ndo wadwa mwe marena besha nyinge. Onya koshio mahairo ningai. Nigura tuma mahatereria liange. Nyukuana mundore na duka na githei. Na handu arumembe mbia kwirireirie. Arona mwago agethuguma gitwe. Tukenywa muju mathekage na Guys. Yopa ya mumbide na kieha. Todo maiga twenywa githungu. Anye chimwe kia marigo ine. Ukiuga ne maendeleo. Yopa ya mumbide na kieha. Todo maiga twenywa githungu. Anye chimwe kia marigo ine. Ukiuga ne maendeleo. Dukana shonoke mbere ya muciari riria muguthie gicagi mwana waku agikuria agicoka igue acoke igue acoke igue Kai. Aliga go indo iciraga bago ko gicagi-ini. Nĩ irĩkũ ici? Acoke na hau aigue. Ĩyo nĩ bunda. Sana Wakutus nakuona sana. Uni, how are you doing? Nakuona sana January kwa Sun City. Some photography, how are you doing? Awega morata woihe ya negoka tumanite mwendwa ndiroigaga noke erehete mwendwa ndiroigaga tuonana yuke twaranirie ngoro yakwa ehorere Saika Alex waja mipishori nakuona sana. Kama wa maspika muthelegwa mwendwa ndatekene nyonyenda kando waendaire kirota tole nawe uhebeye na moko maku mere yuke twaranirie ngoro yakwa ehorere Mwapa awasana. Ananipaka makeup anaitwa Mwapoa na awasana. Ahota morata ukurora na maitho nduri unakuona ndabereria kuinaina thithi na njegeke kinyakera tu thiini yuke twaranirie ngoro yakwa ehorere tuweka sukari
nderi ũngĩtuĩka cukari. Mũrata nyũkwa no ta maitũ, tondũ agĩgũciara nĩaciarire. Wanyina na nĩerekia kĩgũgwete, wanyina na nĩerekia kĩgũgwete. Sha, sha. Okera, okera. Nianze. Sha. Ureke kĩndũ ngũhe ngwace, ndũhe kĩndũ ngũhe steki. Kenaga tũkĩrũmanĩra, mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai, mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai. Joy no araigua mũnyaka witũ. Hapo sana. Weko weko Sha. weko weko Sha. weko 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 yoyo Eni oyo. ũrakĩũria wĩkũ na wĩ haha Na maratinda makĩnjũria na ndĩ haha. ti wĩkũ Yes man, no. Koja rĩu nĩ rwacenjia rĩu ningĩ. Etagwo Bro Wanja thĩinĩ wa Mũgithi wa Inooro TV, ririkana thĩinĩ wa Rembesha Maisha paybill number ya 525241. Akaunti nĩ mwandĩke rĩtwa Inooro Mbeca wĩkĩre nĩ igana, tũrakũnekereria 50,000. Can you imagine 50,000 Kenya shillings, paybill number 525241. Fanya maneno, fanya maneno. Ai mwendwa gũita maithori nĩkĩ rĩrĩa nyoneirwo wĩra, na ũĩ ũrĩa twanarĩa thĩna hamwe na ciana citũ. Thĩna waku hamwe na wacwakwa mwendwa reke ngathũkũmeni. Abicha tikono kũnene rĩrĩa wako Afrika. Etagwo Bro Wanja. Sha. Simon Ũndũ 66. nathiĩ mwendwa reke ngũtare, ũthũ nĩyo ĩũĩ. Menjerera gũkana tuoretwa mwendo nĩ andũ a gĩcagi. Ũngĩaga cumbĩ no mũrĩ itarĩ cumbĩ, gũtirĩ mwaigua nguĩte ningĩ. Abidjan ikondo kũnene rĩa gũkũ Afrika. Yeah, yeah. Yeah. Ceno yakwa hamwe na ya ciana ĩmĩkagĩra mũhuko, nĩgetha rĩrĩa ndamĩmici mwendwa ngamĩbaranga. Naguo hwaĩ-inĩ ndĩmĩigaga mĩtwe-inĩ, ũnyihagie hwaĩ hamwe ningĩ. Abidjan ikondo kũnene rĩa gũkũ Afrika. Ataberata. Nakuona sana tataberata gaithe kama unamakiri jogu wa transport na kuona sana. Baba yo. Reke thiĩ mwendwa, reke thiĩ my lover, reke thiĩ my sweet. Engereria tũmũrungo twakwa mwendwa, reke thiĩ wĩra. Ona ndakinya ngagũtũmĩra marũa akuga nĩ ndakinyire ningĩ. Abidjan ikondo kũnene rĩa gũkũ Afrika. Abidjan baba. Hapa tu. Abidjan. Nakuona sana. Samuel Kigamba gaithe kama unamakiri. Mheshimiwa Spika wa Iganja na kura mwana wa Nyandarua, salimika sana, salimia majority. Yeah. Mito wa rais okuga dereba itware ngari wega, yo mingere gũthira kumania na ikuũ cia mĩtoka. Mito wa rais okuga dereba itware ngari wega, Dereva wote. yo mingere gũthira kumania na ikuũ cia mĩtoka. Dereva wote. Dereva wa madrima, dereva wa boda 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 boda. Watu wa ndundundunduzi. Ngari nĩ cia gũkua andũ, o andũ mũndũ akinye gwake. Ciaũrana no ithandũkũ, gatiga andũ ake na maithori. Ngari nĩ cia gũkua andũ, o andũ mũndũ akinye gwake. Ciaũrana no ithandũkũ,
maithori Sha, sha, sha. Wango sana. iraiguire makĩrana ndereba kũnja mũguto tondũ ngari-inĩ ya Roni kĩmakengere Harũni atĩa ũrathoma magathĩti na redio tunasikitika Sana. kupoteza ndugu zetu na vifo vya barabarani. Tukiendana nawe murata wakwa mama, ni kware kwagĩrĩire thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe nagarũrũka ta nyoka. Tukiendana nawe murata wakwa mama, Shiro ni kware kwagĩrĩire thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe nagarũrũka ta nyoka. Yetagwo mbũrũ wa wanja. Woko ni kwa Inooro TV, Inooro FM. I got not to remember my views. That's we love you so much. Na ririkane thĩinĩ wa Rembesha Maisha. Tũtigarĩtie ndagĩka 4. Ongerera wa maitũ. Andũ matũmĩte gũtũma 525241. Thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe nĩwaĩre onete ngoma kaingĩra gatagatĩ gaitũ nawe ngĩona wega no tũtigane. Thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe nĩwaĩre onete ngoma kaingĩra gatagatĩ gaitũ nawe ngĩona wega no tũtigane. City. Uninyunyizie maji. Uno. Uninyunyizie maji. Uno. Unioshe nitakaze. Niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakaze. Niwe mweupe kabisa. Kwa wajana ja kwako. Kwa wajana ja kwako. Unioshe nitakaze. Niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakaze. Niwe mweupe kabisa. Kwanza mimi unioshe sana, mimi naomba nioshwa ninyoroshe. Yeah. Sha. Mama waja kwako. Mama waja kwako. Uwaoshe watakaze. Mama mboa wewe upe kabisa. Uwaoshe watakaze. Wewe upe kabisa. Yani ababio pio. Yeah. andisho aja kwako. Najamua aja kwako. Umuoshe atakaze. Awe mweupe kabisa. Umuoshe atakaze. Awe mweupe kabisa. Thayo wa Kristo uromo ikorokera aina thayo na mugie na mono. Thayo wa Kristo uromo ikorokera aina thayo na mugie na mono. Kaina mugithi aina thayo na mugie na mono. Na mukeria nguko aina thayo na mugie na mono. Mukinywa njohi na mukinywa cai yani na thayo na mugie na mono. Na mukiria tuirio yani na thayo na mugie na mono. Ndakaire Jehova ake nyotongo yo muingi ma Tonga wakwa mwingi kihanda indo nyingĩ mbembe, mboco, ngwacĩ, waru, mĩanga, marenge, managu, makorobia, biribiri, biringanya, ngĩona ta ndaiganĩra Ngai, nganĩrwo nĩ Ngai ngũkaĩra Jehova, ngaire na ndemanya hũi, na rĩrĩa
ririkana Ngai wakwa Ikaira Jehova ake yotongo yo Muingema Kireithia mahiũ maingĩ ng'ombe ngũkũ matamuci ngei tigiri nyau gite nocio ngui gite nocio ngui ngui nĩ mahiũ gitĩrĩ na ngui rĩ nĩ imwe nĩ ndũmwe reke nĩme ciothe nĩ ciothe wawili kwa wawili Mark George wawili kwa wawili o mũndũ na wawili kwa wawili wawili kwa wawili o mũndũ na mũratawe wawajokoinio noe wawajokoinio noe o mũndũ na mũratawe ijoinduinie wawajae wawajae o mũndũ na mũratawe wingĩrainio nĩ Mark George arĩu rĩ moikiarĩ kũ ũrĩa twĩrirwo nĩ athiĩ kũgũrwo nĩ nyu nĩ nyuo nĩ amwana nĩ nyuo rũmba rũu cokera rũmba rũu twende baba yo moikiarĩ kũ ũrĩa twĩrirwo nĩ athiĩ kũgũrwo nĩ nyu nĩ nyuo nĩ amwana nĩ nyuo nĩarutwo na nja kagaithie chũchũ kagaithie guka kagaithie tata kagaithie mama kagaithie mũrũ kagaithie wawanja kagaithie njamwa nĩ nyuo nĩ amwana nĩ nyuo one nyũmba ya mware witũ ĩgitĩtwo na ithanjĩ ĩna ichuthĩtio ng'ombe nyũmba ya mware witũ ĩgitĩtwo na ithanjĩ ĩna ichuthĩtio ng'ombe nyũmba ya mware witũ ĩgitĩtwo na ithanjĩ ĩna ichuthĩtio ng'ombe nyũmba ya witũ ĩgitĩtwo na ithanjĩ ĩna ichuthĩtio ng'ombe ĩndandire gũtwarwo hĩnĩ mathioya na iratĩ nginyĩrĩte njoici ndandire gũtwarwo hĩnĩ mathioya na iratĩ nginyĩrĩte njoi ndandire gũtwarwo hĩnĩ mathioya na iratĩ nginyĩrĩte njoi ndandire gũtwarwo hĩnĩ mathioya na iratĩ nginyĩrĩte njoi kanyoni kaja kagũire njana mĩtheko kanyoni kaja kagũire njana mĩtheko gĩkoria tĩrĩ nyamĩcore natinda kairi ngĩaragania mbĩrĩgĩtĩ nakĩo mbĩrĩgĩtĩ ĩtirĩ kĩndũ cinokagia Ngai kagwa iria-inĩ atĩ kagwa iria-inĩ wakanerũkia Nero. etagwo mbũrũ wa wanja gũkũ nĩ kwa Inooro TV Inooro FM. Thank you so much wona twĩrona kana gatũthikĩrĩria. We love you so much. Good evening. Wona ngĩũkĩra tene ndigacererwo nĩ ndaririkana gĩthomo gĩakwa ndathomagĩra kũndũ ndekagwo ciĩko njũru atuĩtwo ta ngombo ya mũciĩ ũcio ndaheagwo mboco irĩ mbũcai irio ciono cia ũira rĩa matumbĩ ndaheagwo mboco irĩ mbũcai irio ciono cia ũira rĩa matumbĩ Ririkana rembesha maisha anytime 525241. Nokagerio thake ndangatuĩre ng'ombe mabebe na mbere ongerwo nduge cũrũ Era. angakamagarania cia iria
Omuthenya ndwarengethie githomo ndokagerio thake ndangatuire ng'ombe mabebe na mbere ongerwo ndugio churu nangakamangara nginya cia iria omuthenya ndwarengethie githomo aheagwo mboco ire mbucai iria ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo mboco ire mbucai iria ciana ciao irarĩa matumbĩ Waboro wanje guthiĩ ndagĩka 8 tu peke yake kunengereria mbeca cia mbeca maisha akaoni rongerera 52524 Uririkana mũirĩtu Joĩ wa Macharia nĩandeithagia ngarani ĩmwe ya mwĩtha omuthenya Joyce agĩthiĩ gĩthomo anjĩtagĩrĩra kĩhingo-inĩ ndaheagwo mboco irĩ mbucai iria ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo mboco irĩ mbucai iria ciana ciao irarĩa matumbĩ wasana wa kudus mama Mariana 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 mama Mariana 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 kuonaga iromo ikoma hekisimu munya Mariana kuonaga iromo ikoma hekisimu munya wena ndagĩka 7 cia kwĩhotanĩra mbeca changamuka angĩkorwo nĩ ũrongerera thaa ici ndagĩka 7 no mũndũ tũmĩte nginya maita 10 all the best wĩgathima nyuaga wendo kanyotora mwĩrĩ waku wĩgathima nyuaga wendo kanyotora Ariana okera dakika za mwisho Mariana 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 mama Mariana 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 okera twatigie ndagĩka ta 4 peke yake 4 minutes ndagĩka nĩ ciathiĩ ithaa na kĩndũ how fast Tarugama nenda guthaitha sinyorita Tarugama nenda guthaitha sinyorita Onakorwo nĩ wamenire ndukarege Onakorwo nĩ wamenire ndukarege Ndukahetũke ũtangeithĩtie sinyorita Ndukahetũke ũtangeithĩtie sinyorita Tondũ nĩ ũĩ warĩ wakwo kĩringĩrwo Tondũ nĩ ũĩ warĩ wakwo kĩringĩrwo sinyorita Kayotangigwa ngunyĩrĩrĩ ũkĩhĩtũka Kayotangigwa ngunyĩrĩrĩ ũkĩhĩtũka Ngũrorete na maitho makwa ũkĩhĩtũka Ngũrorete na maitho makwa ũkĩhĩtũka Norĩa wanyendete mbere-inĩ ũtanahenio Gĩtĩo na ngatho kĩndunyokeria kũngĩ Gĩtĩo na ngatho kĩndunyokeria kũngĩ sinyorita dakika mbili tatu leo zimeenda mbio sana Rĩu ngwĩka atĩa nganja igũthire Rĩu ngwĩka atĩa nganja igũthire Gũtige kuona ta ndĩ na ngoma Gũtige kuona ta ndĩ na ngoma Gĩkĩo nĩ wendo ũnjagagĩtie Gĩkĩo nĩ wendo ũnjagagĩtie
gĩtiga kuga nĩngwĩte nawe gĩtiga kuga nĩngwĩte nawe. Muhotani wa Rembesha Maisha Bethi na Beku kariga na 7-Eleven. Congratulations. Hago por acá. Shaiwito, thank you so much. Bro hawa jadere ndogeithie andu atatu ana no before geithi titariria mwiroreri wa Inoro TV no ria tuthikire Inoro FM to ndiramenya andu ingi maranja bro hawa jako poa sana rudi tena sana na hena rwimbo ru no nginya ngithakira rwimbo no ko ni rwakuru nu ni nguina ru rwa Njohi ruria nyendete ini ati Njohi ki Njohi munyanyagu une nguina ru no nginya ndiriina ru ru ni ndira kahora uthi kahora ru nda kahora ru ni rwambo rwa wanja na ni ndira bas taka wigue riu mohoro na ni rwambo rwa wanja rwa Njohi na ithu sorry Njohi murata wakwa nĩwendũire thũkũmĩire ũmũthĩ no nginya gũtige tondũ ndũcokagia ngatho Njohi mũrata rĩrĩa ngũmeretie ũnjĩkĩraga waing'a mwĩrĩ titage maitũ witũ ng'ang'a au sana cokera au Njohi rĩ mũru rĩrĩa ngũmeretie ũnjĩkĩraga waing'a mwĩrĩ titage maitũ witũ ng'ang'a Ũthũ nũragangia rĩrĩa ndĩ kĩrabu nyonaga ikinega kinya rĩa rikara maitũ ũrĩo biũ ũrĩo Njohi taririkana mũthenya ũrĩa wa thigũkũ nĩ twarũire na Njohi na nĩ ũĩ nĩ wa tata akubatithia rĩtwa ũki na ningĩ we ndũgetĩye ngũbacanie ndaimono ciĩtane marĩtwa I love it I love it I love it Njohi tũkuma no gĩthibo na ndũrĩ wararia mwana ngũnyuĩte ĩno ndĩaga irio hĩa nduago kwa itikono hau hagwĩta maitũ witũ ng'ang'a nĩho nyendete hau abeoria hau hagwĩta maitũ ng'ang'a hau hagwĩta maitũ witũ ng'ang'a Njohi mũrata wakwa nĩwe ndũire thũkũmĩire rĩu no kinya ngũtige tondũ ndũcokagia ngatho Njohi we ũrĩ mũru rĩrĩa ngũmeretie ũnjĩkĩraga waing'a mwĩrĩ njĩtage maitũ witũ ng'ang'a niĩ rĩu aigua hena rũmbo rwaku rũnyumanagia atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩmĩkundĩte njĩtaga mami ng'ang'a we ng'ang'a imagine ũgĩta mamu wanyu ng'ang'a nĩtwakena mũno mbũrũ wa wanja na no twende warĩrie mwĩroreri wa Inoro TV maũndũ 1-2 tũcoke tũgũcokerie ngatho cia mwanya mũno na kwĩnyihia kũnene mũno makĩria nĩ gwĩtĩka nginya witũ nĩguo rĩu rĩ we wĩ mĩena yothe na yumaga rũhuho bũrũri ũyũ waitũ wa Kenya nĩtũmwendete mũno na mashabiki nĩtũĩ nĩ mũtũnyitĩrĩire na Inoro TV na radio ona inyuĩ nĩ mũtũnyitĩrĩire mũno ũngĩingĩra YouTube ĩtagwo kĩ YouTube ũngĩtonya YouTube karaiti nĩ gũcara kabisa subscribe okay ũcara kasabe ucoke ushare ucommente ni ukorwo undeithĩtie mũno ndina nyĩmbo nyingĩ kũ YouTube na ndĩ TikTok bro wa wanja na no niĩ njũĩ kũgamba ta nyau na nyamũ iria ingĩ na niĩ no niĩ njũĩ ũrĩa Saitani agakorwo akĩaria Saitani akaria atĩa Saitani akaria atĩrĩrĩ ĩra kamũndũ kau karuge mwaki-inĩ tondũ agakorwo athũkĩtio nĩ ndogo mĩmero ate Saitani akauga atĩa
Reke må ndå karuge må gacoke mwaki-inĩ. Gacoke mwaki-inĩ. Gacoke mwaki-inĩ. No ngahe må ndå å ngä å rä nä ithä akä mwä rä Saitani akaragia. Saitani kwä na må ndå ũtanaigua wega auma na kũu thĩinĩ aigua ũkĩaria ũguo auma enda kũigua rĩngĩ. Saitani akaragia atĩrĩrĩ rona agaitwo nĩ ndogo ũrĩa nĩkĩ ararũga nja ya mwaki acokie mwaki-inĩ. Ngai ĩra kamũndũ kũu gacoke mwaki-inĩ. Nyamũ cia gĩthaka nacio nyamũ cia mũciĩ nĩcio njũĩ. Cia mũciĩ Ngui ĩgambaga na ũngĩmĩcogotha mũno rĩ nako kanyau rĩ kau nĩ iria karenda naguo mwera warekia rĩ nayo ng'ombe ĩkĩenda maĩ rĩ nayo thenge nĩ ũmĩigambaga nako kabũri kakĩrĩa ciothe icio ciothe rĩ nĩ ndĩrĩ cikompairũ ndatuo kahĩndĩ wengĩ rĩ ngagambata nyamũ twendi. Twakena mũno Matthew George hena ndũrenda kwĩra. Andũ makenete mũno nĩwe marauga nginya Wangari wa mwarĩ wa Kĩmata, mũndũ ũngĩ wĩtagwo Wairimũ wa Kĩnangobu, nginya mũndũ wĩtagwo Cibũ Maigua na mũthigari wa Huruma wĩtagwo Kabogo wa Gĩkonyo, makenetio mũno nĩwe nginya Professor Mark D arauga nginya Njenga Gĩtũĩ brother yake makenetio mũno nĩ nyĩmbo ciaku, Wanyahururu na KRD na Chege wa Thitima othe marauga uko juu sana. Ndũkariganĩrwo nĩ tũthiaga magongona-inĩ na nĩ ũkũnjĩrĩte ngeithia andũ atatũ ana. Ĩni nĩ ndĩrenda kũgeithia Gathuru wa harĩa Kingdom Seekers Good Valley, nĩ ngũgeithia mũthuri ũgwĩtwo Zakayo Mwangi kũrĩa ngathiĩ nĩ rũciũ kana nĩ ũmũthĩ mairũ 10 kũrĩa Naikuru, Jose Kuria harĩa Kĩhiũ Mwĩrĩ, ngeitha nĩ harĩa 45 Progressive Sweet Waters kwa Mũgambi, Joke geithie Kairũ wa Mattress, Queen wa Subukia, asante Alex wa Jamii Bishori nacio ngĩitana toria kũgeithia maitũ witũ rĩ maigue makeneire o harĩa marĩ. Nĩ twakena mũno makĩria. Thank you so much. Thank you mũno mwĩroneri wa Inooro TV, maũndũ megũikarĩte ũguo mathaka mũno makĩria, twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria, na kamũira ndĩkĩtie nĩ wega nyambe ngwĩre atĩ thĩinĩ wa timu ĩno tũtikoragwo tũrĩ ika thĩinĩ wa timu ĩno, tũkoragwo na andũ aingĩ mũno makĩria, githĩ tiguo? Nĩguo tukoragwo na andũ a graphics na tuma na mũndũ wĩtagwo Nelson Kamau. Thank you sana mũndũ wĩtagwo Nelson Kamau, thank you mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtwarĩte wega mũno makĩria thĩinĩ wa graphics. We love you so much Nelson Kamau. Mũndũ wĩtagwo Brio, thank you Brayo, thank you mũno makĩria nĩtũkwendete mũno. Alidi na Jim Donzel kama kawaida, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũtwara wega mũno makĩria thĩinĩ wa kũndũ gũgwĩtwo kamera. Asante sana, we love you so much Jim Donzel. Sound tumana mũndũ wĩtagwo Francis, we love you so much. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũndũ wĩtagwo Sally, thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũrora 1 2 3 1 2 3 studio operator, we love you so much. Mũndũ wĩtagwo Jornato, thank you mũno makĩria ndio gũkorwo twarĩte wega mũno thĩinĩ wa production. Nĩ ngatho mũno makĩria mũndũ wĩtagwo Regina, how are you doing? We love you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũ direct wega mũno makĩria. Nĩkĩ arakwĩra nĩkĩ ũrakaru nĩkĩ akwĩra no amenya ũrĩa Regina anjĩra ngwĩre ũtikĩ gũtindogi etagwo Regina. We love you so much Regina nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũ direct wega mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Mwapoa no guo ngũhana gwa mũthĩ ũthiũ ona
mwapoa all the time. Na gweka ndatwariganirwo kadere hare ya Darama nio yainire remix ya Johnny Disho. Jamaa kupale, jamaa wa drums. Asante sana. Wetagwo atia? Ucio ni Disho Junior. Disho Junior. Karibu sana. Kabisa. Ndukigeithia andu eri. Geithanie gwitu Gatanga. Na geithie Jumwa geithika. Joke geithie Gitau wakia Mariga. Geithika muno brother. Thank you muno. Asante sana. Haya, tuma na Nyanza ni undu wa kindu gigwitwo sound all the time. Yes. We love you Nyanza. Now we would like you to thank you so much. Tukupenda sana all the time. Wigwa sound ithakarite oguo ukamenya all the time tuna mundu itagwo Nyanza. Na tuma na Francis ni wocio Nyanza. Athikiria Mwirori na muthikiriria na Alice of course. Alice all the time. Aya Alice by the way. Yes. Negatho muno Alice nitukwendete muno Ngai wa mwero kurathima ndo ukorori producer mwega. God bless you mama, we love you. Mwirori na muthikiriria wa Inoro TV na Inoro FM tugacemania rucio tabarira wendete ya Mwigariko live tuna Njuguna wa Irimo kuma thaa 4 cia rucine naguo hwaine tugacemania haria Libon Saturday hwaine tugacemania haria Libon Thika twina the Empress Joy wa Macharia naguo Wednesday haria Thika Greens ni undu wa kaundu karia twitaga golf jitagwo DJ Mark George Msapere. Nani mwingine wewe? Hakuna mwingine no kamwira tumagarite DJ Mark George no nyende kindu gigwitwo timu yothe ire yothe koro irugamirire badi tumageithike muno makirira ni tumendete umuthi mauma ku akina Timo akina Kama akina Ken na mundu gwitwo Tony inyuothe ni tumwendete muno makirira jitagwo Joy wa Macharia tucemani naye muthenya wa Monday kuma thaa 9 cia hwaini nginyagia muthenya wa thaa 1 cia hwaini rucio ndwathika. I am coming to Libon. I love you so much.